kindu kiria kingeba gutuma mutumia atuike weti ni gathimi gaka. Gathimi gaka niki affection, attention, appreciation. Angikorwo ena mundu umwendete, mundu areciria gethithimu kwa kagea githinyako, mundu uramuonia ni mundu uramuvalue, mundu uramu appreciate na mundu uramuhe attention, mutumia one nyumba one handu gatagati uguo tari na mundu ucio amwiciria no kuwetia wetagi. Riu mundu ucio angikuhiriria nona nio kana gathimi aririkana angikuhiriria amuhutie githunyaku kiuru kiambatagira riu githima giki gigakorwo ni kurika no kurika kirarika. Riu angihetia ningi amuhimbirie githima gikarikarika. Ningi athi amumumunye riu gikarikarika. Twambiriria agathi kurukite ahutia kanyutia nyondo ciake agaika ikuruka aka appreciate njwiri ciake agikinya haria ndofori eno gikinya sea level itura itheru estaberu abegatiga itura itheru agikinya itura itheru riu ni rona mai mabohoro matuvukaga lake chwa nyogo hawo tutori twakuiga muthuri na mutumia madaso make mesawa no tuone kule duka-ini no tuone kule duka-ini na no turiria nginya ga chocolate riu ni wetness turetha kuona ni njukira hago ko ndeweti muti no urugame utakiri miri ni muti uri kurari uhoro wa guo ono cio ndirari uhoro ono rengi korwo ngiaria naguo ri urabatara muthi ndukoragwo ikarite ubataraga miri muti mutheru ndirgo ikarite ubataraga miri nigetha wikete so horo wa miri athuri mauherere gitio na nikira athuri aria tene mahuthagira miri muno na magokoma miti tondu ni mahotaga gwika kurugamia miti yao na watumia ri wega wao no hinya wao waumire umaga mbegu-ini na matunda-ini kiiga giake kio ciari ni kiaruta fluid discharge very ukaigua ni kuhehu ni kuhutia no uhutie no urore ona ni nungaga we munungo mwega nungire thindo anjirio na mburi ni sinu ukanungagira muraginya ihogo kanguru yambaga kunungira sokaka kai mwaga ni mundu uyu ni rorera ngurwe tiba ndo ani ndirathekania toni ngai tugituire nake tondu renda gwitwa ndu wathi kurora ngurwe cigika ni ndona igikona ne ni atari mwiritu bugi batayo rugamite hu iroreire ngurwe kiiga ni tiba isi rendi ndona turia nini guka ni ari na ngurwe twahivaga tugithi gucuthirira ya twaturite karima kiugo ni uri gicagire rigi ng'ombe yanyu ikanyitwo ni muruki yanyitwo ni muruki ri mukamitwara kwa ndume riu mwakora rigi muthuri ungi wa age ya mamu wanyu mundu taratinda akimaka riu ri hindi iyo ri inyu mweho ni muraconoka no muthuriga hey ndinigiria nigiria we iwe mehora nyanda na muthuri agwito inde babu ajibe hagu sonokire kama tikaiganu hai rengi maya ni maya nikiga ndikahuthire ndenda twambiririe horo haha uri tondu riu ri kana mugaka karutaga wira ucio na tondu ni okanda no kageka ihuru na ndu wakiona haria gakinyite ngwicere mwakiona ndungata etuire wira guitika maitika Hidran maitikire hau karatathi gatigite kiora kage guitareki ono kigako hey ndungithomithia mundu utekũhota gwikani nima hey riu mutheri gwo ndakwetũkia
nguru ona gigikata taite koguo giko wakinya handu ru uragia friction ukaigua ruo so ni ukinya handu muiguithanie ruo matamaria makuhe njira ya kuingira tu no it has done zero work so ndunateithia mutumia ucio nawe nduneteithia to no mugukinya handu ningi mutuire mangi na ririkane watofokia bacteria cia kanua gaku kwi mutumia na kutheini so ni ukumuhe ni ukumkorwo kimu expose so the first do not tiga gutuira mata instead kwina options haya ya ndore monganaga no kai ucio no waka ni moru na ngiko ni mutheru no guo niguo kau niho gikeno kiao kiriri there is no problem let's take tumatigire hau na ti umwakorwe mutheru kuria kuraingira uko gwe gutheru na kuria kuraingira na uko gwe gutheru ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi nije tsogo gugo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabarira itu mega wa mwiri na tukenaga muno hindiro gu share na gu subscribe na gu comment na ni wega ku like video tondu uramira ikino gwirathie kio nago ni andu ingi muno no gutukinyira andu ingi muno o ta uria kuhotetekete wi mwega uri okuo maundu maku mahana atia gakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi na umuthi turatwamukire imwe kwa imwe tukeriria maundu ma mega wa mwiri na maita mingi nguraga maundu maria ndihota gukorwo ngimaria ndiki kwina mundu ria uhigireire thiini wa maundu ndikuwa ni know it all no mundu ria uhigireire Karo your health coach nitukumunyiita ugeni na mbere ndimunyitite ugeni ni wega ngurikanie ni ati no turathi na mbere na guguthaitha witikire gukorwo ukigia na mucii aheko ndu wagia na mucii gwaku ni tondu Prometheus Sacco marakwira wagia na gwaku no guo maica maku megutika magukorwo makihutha can you imagine mbecire ciothe ukoragwo kirihoro mwisho wa mweri ko ni kuriho riha gwaku ri thwa moko mwe kana miaka iriri nyumba iwe ngiri yaku urakorwo urathi gwa Prometheus Sacco wina kia wathi wina kia ukamoria kia giki ri ndenda gwakirwo 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom mugatara na mbeca mwatara nari ukero ririhaga mbeca cigana ona oro mweri makambiririe gwakira thutha wa meri 6 ri ugathamira kuu ugathi ukaingira gwaku riu ukambagia kumarha oro kahora aikorwo nje ya bururi na itanya riaku ni gukorwo kigena gwaku wali na Prometheus Sacco ni megugwakira nigetha maica maku matuike magukora makiagirira there is nothing you are losing kia ni giaku na mbeca iria marahuthira gwaka ni ciao itikira kumariria kuhitukira na mbira cirahituka thiini wa screen ino yaku nigetha umorie ciuria makiri icio ndagutariria gakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi karibu sana Hadija mwenyewe ashafika mwenyewe. Haya basi mimi ndiye hapa. Utaanza na yeye ama vyakula viko tayari. Nataka kipi? Hadija ndiye amefika kutoka Zanzibari. Na niko na solution. Solution zinaitwa Ogwameta. Niko na answers. Yes. Nimekuja. Bura litite kubira karibu kuidaga tikira mwendo waku akohea guti mundu we na ginya maundu matarika tonu ni karokaturu katuru ni turagwetha no tukwende muno karokaturu ndurire ni rwimbo ni rwathuki ni rogenagia muno riu we nayo amera ni ruo nguina imagine ndina ndera haha uria ngumbuthite by the way ndera no ni sigi ni onanagia kaundu kana na yonanagia atia na madoka ugio ndo waka nduka ugio ndigatiriri taru no ngithii no muti unginyita hari ugu njaga bura yako ire bura wetagwo bedova kai magutiri kindungio na wewe ukorwo na kiria no meciria makwa no cio niguo muonere wakwa wa maundu idera yole ni mke nyumbani dalilo ukorwo ngethuthurie kwa bandu Lewi ithuire itu gutuma nduike queen of commando riu mukunjeta queen of commando iwe rikorwo we queen of commandos Kana nginya magoro njugire tuikare makinya matheri umuthi turaikara nginya makinya matheri riu koguo kana ndera but you look beautiful. Thank you. The combination is good. Even the turban dina nginya turban ni ndu akiria yes by the way mundu angiona uguo no ige ni kabanjo serious kati guori guy kabisiragia uguo ndindi ndagwiciria uru no igwa ndi ko ndirakuhe high grade ndirakuhe igara iko igana no
Gikoragwo igana kwa igana nĩ kĩrĩa ndaigua ĩndi ndohoro cio. Thikũ ici tũraiga mũndũ nĩkĩheane ũhoro tiga kwehera ndeto ciende na mũndũ arĩkwo ikare maica marĩa kwenda aiga ũguo kamenya nĩ opinion yake tigana nake. Those are my opinions by the way. How do you relate those opinions? Well, you are entitled to your opinion. Ũrĩa kuona wĩ kwagĩrĩire nĩkuo kwega. Yes. Mũndũ nĩwe wĩũĩ hũthũ nĩyo ĩũĩ. Rĩrĩa ĩũĩ na ningĩ rĩa andũ marerĩrwo kuma background different. Totally so different. So accept everybody and embrace everybody. Na wige stress kando. Na wige stress kando. Exactly. Number 2, opinions of others itingĩgirio thiĩ na mbere na ũtũũro. Ndũngĩkĩnjĩria twĩkĩre ngũbia ĩno. Aca gaka toga gũtica ũguo gakwendia guoya ũguo. Wagĩkena ndĩra na niĩ njũke oro ũguo. Ndũngĩtĩkĩra gũkirwo. Iyo ndĩra kaharie gira kakubia ke hau ngari-inĩ. Nari. Ndona gũkũ rĩ. Yes. Good, karibu sana. Asante sana. Ndĩrakwĩra karibu sana. Nĩ wona njĩra karibu sana na ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri witũ thengiũ mũno ũhoro waku. Geithĩka mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩrĩa ũratwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Karo, your health coach kana tata waku wa mũrĩo na nĩ wakĩona nĩ ngĩhana o tata. Wanjĩtire tata nĩ tondũ ngoragwo ngĩgũbundithia ngĩgũthomithia na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ maũndũ meganie na sexual and reproductive health. Ũguo tu to ũguo njĩkaga, nĩ njĩkaga maũndũ mangĩ maingĩ. Gĩkũyũ gĩkĩanga nĩ kĩritũ. Nĩ ngoragwo ngĩhusika na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa meganie na kurora our environment. Mazingara yanaitwa Kiswahili ndio unajua nafikiria kwa Kiswahili kwa wakati huu. Kwa wakati huu nafikiria kwa Kiswahili unirudisha kwa Kikuyu. Nilienda Zanzibar sasa ndio kurudi. Ndirale Zanzibar nikiorona ndina ndera nikio hindi ndacoka. So maundu makimerera maria maturigicĩirie uria tukarora uria tungihota kurigĩrĩria na kuhonia mĩrimũ. So ucio niguo wĩra ũrĩa Karo your health coach arutaga na nĩ ndakena nĩ gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrehoka content ĩrĩa tũkũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ĩgĩgũteithia na ndĩrehoka nĩ rĩngĩ nyingĩ tũgũthondekeire nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ gĩkĩroragĩra ũgĩsubscribe-aga ũkĩraikaga ũgĩshare-aga na njokete gũthiĩ kũndũ guothe na ndũngĩtĩkia atĩ nginya Zanzibar ndiratungania na mũndũ aranjĩra tata ũhoro koguo twĩroragĩrwo thĩ yothe wĩ handũ ũguo mbarizĩte ũguo wĩ harĩ ũguo iria-inĩ na kabikini ndĩrarĩ na kabikini swegere tata I'm like God okay sawa ni wega so twiroragirwo nĩ andũ aingĩ na nĩ maranjĩrire ngũgeithie ndageithĩka muno kuma Zanzibar. Thank you so much, asante. Hivi punde basi twenda huko tunaenda kujivinjari na Kiswahili kimeisha ni kuga atia kutamulana kufiatuana Kiswahili kimeisha kimefika busha sasa tuko hapa niteithie karibu sana. Thank you. Really we have missed you. Na nitukenaga muno ni tondu wa uria tutaragia. You know, I love the way you explain things. Thank you. God has gifted you in that area. Thank you. I have seen many people trying to copy Karo. No matire makuhota. I give Mada soma umatore me iguru. Upako sio ngai kare makama kome mada so. You know the mada so ni strength. Oh, eo ni ngai tondu tinie tikwage tikigwakwa but nĩ ngai wĩkaga ũguo niwe ũheaga wisdom yo niwe ũheaga kũhota gũtarĩria ũguo ũranjĩra na ndakenire rĩrĩa twatũngania na Pastor Suto nake anjĩrire atĩ nani njaragia atĩ kamũgambo gakwa no kagucĩrĩria mũndũ ũguo kagucĩrĩria nginya akore mũndũ nĩ ka mũndũ mwaganu Pastor Suto ngwendete atĩ we hana atĩ ona hena ndukanĩrĩre ũrĩa anjĩrire ũrumiga atĩ we hana rĩrĩ ni kwina mũrimũ mũndũ me arwaraga akaremwo nĩ kũrelease kana gũitai atĩ we hana nginya gũtindĩka fiu nginya icomoke iria ciothe ndina ndera na ndirari nĩ ndari ũguo ndikĩrĩ thĩinĩ wa ngai he mũndũ augire hano nĩ okay nĩ ngai ingiuga nĩ ngai na thengio nĩ kũhe kanya gaka tondũ nĩwe ngai ahũthĩrire kũgundũra tondũ niĩ ndioi no thomithie maũndũ maya. Let's start to goria atĩrĩrĩ how can a woman become wet naturally wa mbere kwendwo appreciation affection and attention icio nĩ indo automatically citũmaga mũtumia atuĩke wet na nĩ maya geita atuĩka wet asa rĩu okay hena difference ũramini atĩa a
akorwo ready akona discharge wet he yona he orgasm Ndidi ali guita uhoro wa wet ati mai mau makoragwo me wetiri no makorwo me maingi ginya mambie gutata eni twende kazi eni no makorwo kuringana na gitumi kana githima kiria maroima githima ri ungienda mai maingi na mega ri wenjaga borehole na borehole igoro muno no karikarika igoro muno na borehole ndienjaga kirima kinene na borehole ni guthegethago nginya igathie sea level na ikarage kamba karuta gikanene soke gakinya handu kagamba no ngienda githima kiria gya kugucia na moko ri wenjaga na moko wakinya handu haria hena mai ndungikira hau kana kituke gya fingering niyo moko no ru to fingering tugigakinya ru fingering ikuraihu muno iyo ni drill kindu kia mbere borehole kiamba kwenjwo mamba gukana gathimi kanyamu ga guthima ti handu hothe henjagwo magathima ona gitobori niguo mekaga makamenya mai me haha kana me haha kindu kiria kingiamba gutuma mutumia atuike wet ni gathimi gaka niki affection attention appreciation angikorwo ena mundu umwendete mundu areciria gethithimu kwa kagya githinyako mundu uramuonia ni mundu uramuvalue mundu uramu appreciate na mundu uramu attention mutumia one nyumba one handu gatagati uguo tari na mundu ucio amwiciria no kuwetia wetagi riu mundu ucio angikuhiriria nona nio kana gathimi aririkana angikuhiriria amuhutie githunyako kiuru kiambatagira riu githima giki gigakorwo ni kurika kirarika riu angihetia ningi amuhimbirie githima gikarikarika ningi athie amumumunye riu gikarikarika twambiriria agathie kurukite ahutia kanyutia nyondo ciake agaika ikuruka aka appreciate njwiri ciake agikinya haria ndobori ino gikinya sea level itura itheru estaberu ya begatiga itura itheru agikinya itura itheru riu no nirona mai mabohoro matuvukaga lake chwa nyogo nenda gucokeria kiuria kia wetness level kana ni mai magiiteka uhehe yes kwina andu mahehaga panty ikaheha fiu oh is that serious no araririkana mundu ucio kindu kiu handu hau hai na no kone gwe serious tu because mutumia kindu kiria gitumaga ambe atuike weti ajagia haha agacoka gathie touch agacoka gathie matu kuigua no na matu ni twerirwo ni Dr. Inyathio haha niho nerves ciaku ciothe ciri muthuri agikuhutia hana nderu na nikio ngeie ndirikirie nderu cianyu haha tondu tungihimbaniri uguo nderu ciaku ciukaga haha mundu aiguaga paragasa soka no umako ni ona kekira atuma riu na no ni ndiciragia maundu crazy riu ndiga atiri agamba poano aringe ndore dua you know dai korora ndona nduma guku you are a human being I don't like to human being mwega ugakorora ciria ne bodo cere buo hoku nduhithaga riu ngandore uhingukaga nginya ukaigua ta mikiha ya thakame yothe yahinguka to haha tu hahinguka like munyiginyigi ukunyitanite ukarekania ngoro ikahura ndututu ugathina ukahihia guku ukaigua ni kwa ugaikuruka uguo ugathie gakua nginya moko ati ndagika-ini iyo sekondi-ini iyo ona ngimwika ndangiigua. When is the best time to kuingira kuu thiini vajaina-ini? When the woman is ready. Itura itheru. Mutumia ready no kumenya ready. Bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo. Andũ arĩa marĩ muoyo. Na ũrĩa tũbegu haha. Hau tũtũrĩ. Twakũiga muthuri na mutumia madaso make me sawa. No tuone kũrĩa nduka-inĩ gwa Karo. No tuone kũrĩa nduka-inĩ. Na no tũrĩrĩa nginya ga chocolate. Rĩu nĩ wetness tũretha. Kuona ni njũkĩra haha gũkorwo ndĩ weti. Hui Jesu Ngai,
Ngai Jesu njiguĩra tha. No wega gũkiuria ĩkorwo tũragetha kahari. Mathani Ngai wakwĩra mũtharaba-inĩ tũiguĩre tha. Na niĩ hau nĩ nda-imagine ũkĩrĩte wĩ wendi. Hau nĩ wahota kenda kwanoni. Aca ndũgũkĩra wĩ wendi. Assure me, just needed that confirmation. Ndukae kũrĩa ũkĩra haha wĩ. Aca ici rĩ cirakuongerera zinc na fiber. Nguo guikara we mundu mukenu na zinc ni weteithagia prostate gland yaku ihote kuruta sperms na semen na hinya kugo ndungi igakuhe hinya wa mbegu toguo ici ci mbegu kugo hinya wa mbegu mbegu-ini na ndehe kithomo kingi thomete na njikite research uguo ngacoka ngarealize kumana na uria ngoretwo ngionana na thuri na atumia Ngai ti mukigu Ngai taru ingenda gukuongerera hinya wa mandaco maku ri nguheaga indo ciumanite na miri o tiga tu mwiri umite magoko-ini nguheaga mukombero umite muri-ini ashwagandha umite muri-ini red maca umite muri-ini koguo Ngai ni amenyaga nigetha muti ukarugama ri miri no makekorwo nyitireire so muthuri ni agĩrĩirwo kurora miri yake irugama nĩ miri muti no urugame utakiri miri ni muti uri kuraria uhoro waguo ono cio ndiraria uhoro ono rengi korwo ngiaria naguo ri urabatara muthi ndukoragwo ikarite yo ubataraga miri muti mutheru ndukoragwo ikarite yo ubataraga miri nigetha wikete so horo wa miri athuri mauherere gitio na nikira athuri aria tene mahuthagira miri muno na magoko ma miti tondu ni mahotaga gwika kurugamia miti yao na watumia ri wega wao no hinya wao waumire umaga mbegu-ini na matunda-ini na mahuti-ini hinya wa mutumia ni ki hinya ni kuri hinya wa undurume ni kuri hinya wa utumia eni ti hinya wa utumia mutumia ni meririria ni mewiwi the desire to mutumia ni kwiriririo eriragirio nake akeriririo ndiyo uga njuri atia yes nigetha to hinya no makakorwo kiigua kienda ati wa muhutia gatwika wet that's how it is okay ukunjuritie atia ndeire ikinya riu ri nyona no acokia kiuria kiria ngukuritie turugukuritie when is the best time ida monora na mutumia when mutumia waku eride mutumia ucio umenyaga eride atia wa mbere nyondo ni cirugamaga ungicirora wega yes even the fallen soldiers utomaga ukoraga nipo ni ya nipo in era gwiko that is the first thing ndiko menya atiriri mikihe thakame yo ni acera kiiga giake kio ciari ni kiaruta fluid discharge very ukaigua ni kuhehu ni kuhutia no uhutie no urore ona ni nungaga we munungo mwega nungire thindo anjirio na mburi ni sinu no jikita research magutiri nyamu itambaga kunungira which is very true ithu no tutanungagira no ni kuri makinungagira ni mukwenda munungagire ukanungagira muraginya ihogo tanguru yambaga kunungira sokaka kai mwaga ni mundu uyu ni rorera ngurwe tiba ndo adikaria riri isagire hadika isagire gwero kadori isagire ri no kurigana setup ya isagire uria mureretwo uri murere isagine kuri manners muno allow me to say so ani ndirathekani to nie Ngai tugituire nake tondu renda gwitwa ndu wathi kurora ngurwe cigika ni ndona igikona ne ni atari mwiritu bugi batayo rugamite hu iroreire ngurwe ndio kiga ndiko ici ndio ndona turia nini guka ni ari na ngurwe
Ndocuri gwikika nini? Haya ke guhero gado. Wakindirikania ngurwe cia guka. Riu ri mugicagi riu ri ni gicagi ni kuri manners. Tabu kire kira tubothe kiuguri tondu hindi yo ri ndungiahotire kuga. Amu twehithaga tugithi gucuthirira. Ya twaturite karima kiugo. Tondu ngianyitirwo kana imagine. Ahuragwo ta ngufungo gumanina. Riu athiri atiriri. Wathi atiriri. Mugicagi ni thiria kwani kuri manners muno. Sino turaike ati riu ati uria maundu mararia maundu na charari. Riu ri gicagi ri ringi ng'ombe yanyu ikanyitwo ni muruki. Yanyitwo ni muruki ri mukamitwara kwa ndume. Riu mwakora ringi muthuri ungi wa age ya mamu wanyu mundu taratinda akimaka. Riu ri hindi yo ri inyu mweho ni muraconoka no muthuri hey ndinigiria eyo nigiria we iwe mehora kinya ndana muthuri wa gwitũ inde babu ajiwe hagu sonokire kama tikaiganu me hairenge kana mugitwo mune mamu wanyu muke mutware ng'ombe murehe ndume yanga kana mutware ndume yata muthuri ci one hini one chua afu ndego ni kuhoya no yahoya nagwa nikwaja gwakorwo kwiriri mutware ng'ombe ugo nereire kiaria alafu ndego erege iyo ni horoku otayo gikiora ngurwe cigika atiri andu agari bati barathira Kenya mane story ile kwa wadirikania we na utitona ng'ombe ngurwe icio tukikura ni cieheririo no ndigwicia ciakeheririo ni gitumi gitumi gĩa gatatu nakio gitumi gĩa gatatu ni angikorwo ni uranyua dawa no korwo kinyua dawa cia ni tondu wi murwaru taru tuge just an example tikuga ni hingo ciothe no korwo uranyua dawa cia maybe cia sukari kana dawa cia cancer dawa icio no ci contribute gukorwo ndura produce discharge ya kuigana kindu kingi kingituma ni dawa kana methods cia family planning hena imwe citumaga naturally mutumia atwike dry niki tondu family planning methods iria cihore family planning methods course cia gwika atia kurigiriria ndukae guciara tiguo na nigetha uhote guciara no makoko na discharge njega nigetha sperm ihote gucera so dawa nyingi wona ciingira thini wa mwiri ciasika interfere na hormone iria tumaga mutumia erire no ti ciothe ni imwe na kuringana na mwiri wa mundu na kuringana na hari ari thini wa age yake na kuringana na mwiri wake kindu kingi kingituma mutumia akorwo agitwika dry ni angikorwo eguthithana no akorwo ni atwika ready no aririkana kaundu kamwe wekite 1978 athiraga hau kana angikorwo ndaumukanetie ena undu wina kuthini wake atahotete kumukania so that's another thing and yeah, I think also environment, that with the environment. Kwena mutumia utari daring enough, endaga kuhingwo na musumari na kuhingwo na gathinye na kuhingwo na furusu safi na kuhingwo na kindu gothe tondu etikitie nduma. So ucio ngio ni utheri ekugeria gutwika wet ireme ginya environment iri twika conducive. Kangurwe Kwada kuoya ndukadirikani rugano ruthi tondu ni rwando nyokia kundu kuraihu muno. You have remembered beautiful memories. Well, ndaririkana ndeciria ni wana tondu ni ndeciria wana uria ucio wari wana na tutiamenyaga uria tureka ni ri turekodera ka video how no sitagwa atia na githungu how pigs have sex. You know what happened. Really, haya, do and don't. Twabire na do kana don't. Hida mutumia twika wet, especially when you're having sex as a man. Twabire na do's kana don't. Turenda kumutua wet. Okay, sawa twabire na do's. Tureke na don'ts nigetha tuge itumi. So do's ni wa mbere ugo ndiragutariria. Angikorwo ni uramenya ni urenda kwa ona ugithie handu ugithie igongona-ini ni uharagiriria igongona riu. Angikorwo ni urenda kugia na maciaro mega
na ni urenda ku enjoy na towe wika na ni urenda mwendo waku a enjoy no muhaka umuharirie na uria ngwiraga ni atiriri mutumia anjagiriria kuraihu gukira muthuri we ugubatara tu gwiciria nguruwe kiiga giaku kirugame muthuri ndari ru muthuri ndari mehariria maingi but for a woman ni urabatara kumuhariria na mutumia ndaharirikaga thaa ici na second ithano kana ndagika ithano akona namenya hwaini ni urienda ambiriria rucine kana ona wambiriria ira umuharirie na ki mwire maundu mega mwicirie mu appreciation ni ki ndiure itagwa appreciation na gikuyu ni kumuonia ni wa bata yes kumuonia ni wa bata na kumuhetoma kairitu karia kanini gethini wake geke atia kaokire attention ukamuhe attention send her a message something anything attention agikwaririo kamurora all these things then affection togire ni kunyita kuhutia kumu appreciate nako tondu wa mbere atumia ingi especially anagia mwana mwiri wake ni ucenjagia aingi ni makinya handu makamena nginya mwiri ucio kwi mundu tangihota kuruta nguo mbere ya mundu to ni araigwe menete but when you keep appreciating and giving affection to this woman ni gukorwa agikate so wona wa muhaririria na kumwa no muka atumia we are communicators even ni twendete kwaria na tuhonaga through kwaria inywe mutihotaga ku communicate you should listen, you are listeners so wona mutumia konenda quality kumuria ni wana uriku we ni kuhona rahona muhe chance ya kuhona tani urithie wiki ogwo ugerie uthie gwaku uthikiririe muthenya umwe I'm sure ni owe ithu no tuketo kuhe ura muthenya wothe watinda na tutigukwira nigetha wiki undu turakwira to no makondo ucio ume mutwe-ini witu ginya njuke ngwire ng'ani okire na blouse ya yellow na ke urenge wikite ya red na utiru ndirakwira no inyui mwerwo nduri mwiciragia urabatara solution urigagwo niki haire ndeto icio ciothe na hatiri na arenda solution iri kuru we koragwo giciria solution mutumia waku ngimuthikiriria wega aigua ni athikiririo na ginya hari agikinya ri kinya gwika atia aikorwo mundu mukenu na kairitu karia kanini aigite mirigo yothe no arekitekera muthi nake na mirigo enwe wina thina. Haya kindu kingi ungika ni kumuteithia ni gukorwo atumia riu ino niwe ungimathira kana we umumathire hindiria wana twara kindu kiega kiriendete ona thwiti appreciation ni riu ona no umutore ginya gathwiti ka gift we love being gifted so if you can do ya kuria kunyitano kana kunyitano ke ungitora ka gift ino itamage ko ya goro ona ngikorwo haho gukaga watu akahwa gaka uke unjire surprise izo nitwendete tukawana kau kana tuthiete ugo ngihituka ngagambia na ukuthutha twa spanking you feel appreciated ukuthutha spank yes yes iyo itumarire for some reason ituma isokagia kana ka egukwira tiga wana no ni asokia kana ka unawarikia ni ungimutwiria gukwira tiga wana gasoka smile tondu ni igua appreciated odira kiugo ati mutide muhura kana wiki ugo it's when it's a surprise na tumia twendete surprise muno akoroko ndumenyerete gukatene katene umuinire ndonaga baba ni inage baba ni ari kiganda kinanda kiria kia mugeto rimwe ni ndonaga ngaigua ni ekirira mathe rwimbo makaina country music kumbe dia menya ari kigwathia anyway riu ri ketwitikire kau kahetuke nike twitikire kahetuke uguo tiga gwiciria kiheo ni kindu kinene ungitwara no mwikirire rwimbo mu dance kana utidio mwegeke I know a man who is muthuri mugima no rimwe ukumukora egekete mutumia yake makarakara kana mathiete uguo na ngari muthuri aka make sure ni ahinga ndisa ciothe acukaga thuria so riu makambia kuhuga twana tu twi thiini wa tugukira so just be real let her be tondu atumia ingi mararimo ni ku enjoy sex ni gutwara mutumia mugima bedroom mutumia mugima by the day ya gitanda mutumia ni ari kana kanini ni ari kiiritu na ni ari mutumia mugima niwe wonaga niwe she's a homekeeper she's a home ni nurturer kiiritu gikiri ni kiguruki nikio ki youngster kio nikio kigwikania maundu bedroom so tiga gutwara mutumia uyu mugima bedroom ndetekagira ungikana twara mutumia ucio mugima bedroom gutiri hindi gukaga uguo ningi ungitwara kana gutiri hindi kungiuka so hingo ciothe urutage kiiritu giki gigatagati-ini
kiu nikio tugithiaga bedroom tariga thiini wake nigetha batigeciraria kinja wega gutariria ha thiini wake ona ungikona hena ona even your partner, even your friends, you can tell he hindi mwingi kwira taru hindi ndathekio ni horo wa ngurwe ni kana kariri ni kana geka uguo mutumia ya mugima ingiarehe mutumia ucio mugima ingiarakara njuge riu ni kiri kiure riu macio ni maundu mariku cindwe katika jina la Yesu na nyanji kuhoya ucio niwe mutumia uria mugima no kiritu giki ngi nakio gitiramaka gitimakaga kiritu kiu nikio githikibati guthie bedroom mutumia ugagira thiru ari ndaruku yes kana gikara komando nikio kiritu kiu nikio na kiu nikio kiendirwo ni kimwanake kiria githiini wa muthuri ucio ona muthuri ti mutumia tu ona muthuri ni ari kihi thiini wa kahi whatever kihi na ni ari mwanake na ni ari muthuri thiini wake to rimwe ni agubatara gutuika muthuri a make decisions sober akorwo ndego theka ona rigi mutumia eta muthuri kihi ni tondu ni ona ri mutugo weka mama nake amwita karingo no ndukamwite kihi ni kahi kega ni kamundu kega ka innocent katari na uru kahi kahuraga nyororo kana getiari stress kahi karia kangitengeria kahi karia kangikwegeka kahi karia getiari kihi kari kahi so tutigage sitting room tugatiga muthuri uria mugima na mutumia uria mugima tondu mathi bedroom ni gwathuka mwathi bafu reke kiire tukiume na kimwanake those andu acio mwathi nja mbere ya andu twikai muthuri na mutumia mwathi hesia na mwathi kwi major decisions na nikio kwiragwo bedroom ti gwa cira ungiuria pastor Suno akwire bedroom ti kwa gwa cira ukoragwo na space ya ku haria wagirirwo ni gucirira tondu muthuri na mutumia matiagirwo ni guthie bedroom mwanake na muiritu nio mathia bedroom icio ni do's kirio ngiongerera riu he mutumia ka dark chocolate gaka gaikarage haria ga cabinet ni gasturu haria ni gutuika weti ndugutuika weti ni gukam down akorwo nginya uma na stress na kam Jesus Christ tugeterere arikie tuthi na bena show ona tutini kikira mutheki kaunika heka ucio ti muthuru yetu kahe kau ge thiini waku riu kau ni kona ni twagetekeria mwironerio nae ni uri kahe na ni uri kaire tu gagetekagiria rimwe gakoima go calm down gukuhoreria ni undu wa magnesium ni haha niwe tuma uhorera na mutumia ni wakoragwo nayo nigetha a relax nigetha hote gukorwo wet niguo dark chocolate tuma mutumia atweke wet tondu ni tuma ku relax like feel good hormones yes ino ni mukoragwo nayo inyue ino ni tukoragwo nayo bathi mawacini manyu yes 250 grams nitwarikia na duka tuthi don't do's ni ati well I think icio ni tukoretwo tukidwell nacio no tuthie na mbere don't hinde we muthu no realize mutumia yaku ni atwika drive what should you do you should not do tareke twambe tugia atiri mutumia no atwike wet waingira kuria mwambia thafari atwike dry you know that na kana no aremo ni gutwika wet throughout so githi kuingira ri ukore no dry so those are two scenarios hauti ho mundu guthukagira mata riu nikio twi haha tondu ngugi wakaraja ndenda gwikithia experiment ndenda uhe moko maku moko meri uguo moko meri ndenda gwikithia experiment ndetima ti mwiri waku ndenda utwire mata iwe mata haha wena mata weti tondu ni uraria chocolate kamwira ngumeria chocolate ri nguru ciekaga atia niki kingi wondire kiona kimwiri kwenda gutikira nguku tutiari nguku tutiari mburi na tutiari mbuku tutiari nguku twari ng'ombe ngukari ngurwe twari ng'ombe o tivi twari yori yate gukanjire ngurwe kai umuthi magai umuthi shoyo umuthi agani haya tigana andu marahuthira mata na ni ngwenda gukuririkania kindu kimwe mwirori ure ona ndigukwaririria mwirori uririkane atiriri na ni nguthomithagia maita maingi
Thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ kũrĩ bacteria njega na bacteria njũru. Na bacteria njega rĩ cituĩkaga njega nĩ ũndũ wa environment. Bacteria ĩrĩa ĩkoragwo njĩra-inĩ ya gũthĩa irio rĩ ĩ bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ĩ njĩra-inĩ ya gũthĩa irio. No ĩngĩthiĩ handũ hangĩ nĩ ĩtuĩkaga bacteria njũru. Bacteria ĩrĩa njũru rĩ ĩkoragwo ta rĩu bacteria tuge ya njĩra ya kĩoro kĩnene rĩ ĩngĩthiĩ njĩra ya kĩoro kĩnini rĩ ĩtuĩkaga njũru, no ti njũru. So bacteria ici Ngai atũmbĩire cia gũikaraga, cia gũtũteithagia mawĩra-inĩ maitũ. Rĩu Ngai nĩ amenyire kanua gaitũ ke mawĩra maingĩ mũno, koguo nĩ karĩ bacteria nyingĩ mũno. Na gũikũrũka ũguo nginya harĩa kĩoro kĩnene kĩriumĩra he bacteria nyingĩ njega na njũru. Na cingĩcenjia environment, ũngĩkorwo woya mata watwara njĩra-inĩ ya kĩoro, woya bacteria cia kanua watwara kũ? Njĩra-inĩ ya ũciari. So ĩgũtuĩka bacteria njũru. Haha nĩ njega no yakinya gũkũ ĩgatuĩka njũru. So woya wamĩruta environment ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũikara watwara kũrĩa gũtarĩ kuo. Nĩ njũĩ ĩkoragwo ĩ emergency kũrĩ andũ aingĩ mendaga mathiĩte gũthiĩ kũrĩa marathiĩ. Na tondũ guoko gwaku nĩ guoko gwaku rĩ, ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, wa mbere wakora rĩu nĩ mũtumia utauma dry na ndaratuĩka dry, wa mũtuĩra mata kana wetuĩra mata kana weka ũrĩa ũgwĩka na mata macio wahota kũingĩra. Wakinya kũrĩa wakora kũrĩ dry, this is what you do to the woman. Enda tutuĩre mata. Tikimenyi. Space ĩrĩa guoko gwaku nĩ kũmũ na gũkũ. Akorwo watuĩra haha ũbatiĩ kũrambuna harĩa tondũ nyama citũ cia ciĩga nĩ cihanaine. Ikahana na atĩa? Nyama ĩyo nĩ soft both ways. It is soft. So ndũngĩoya guoko na gũkũ na gũkũ. So ndĩrenda ũthigithio ũguo. Ũnjĩre kana nĩ ũrona mata macio kana nĩ mararuta friction, nĩ megũkinya handũ makũhe friction. Nĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere? Nĩ wĩra to ũragĩthiĩ? Nĩ wĩra ngũrũ ona gĩgĩkata taite koguo gĩko. Wakinya handũ rĩu ũragĩa friction ũkaigua ruo. So nĩ ũkinya handũ mũiguithanie ruo. Mata marĩa makũhe njĩra ya kũingĩra tu, no it has done zero work. So ndũnateithia mũtumia ũcio nawe ndũneteithia. Tondũ no mũgũkinya handũ ningĩ mũtuĩre mangĩ. Na ũririkane watobokia bacteria cia kanua gaku kwĩ mũtumia na kũu thĩinĩ. So nĩ ũkũmũkorwo ũkĩmũ expose. So the first do not tiga gũtuĩra mata. Instead kwĩna options. Haya, ya andũ arĩa monganaga. Imwe ũnjĩkagĩra handũ hotspot nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ. Tondũ thaa ici kwĩna andũ angĩ matobokagia nginya rũrĩmĩ kũu thĩinĩ. It's okay. Angĩkorwo nĩ mũtheru. No nginya mbethere. Angĩkorwo nĩ mũtheru there is no problem. No kaĩ ũcio no waganu mũru. Na angĩkorwo nĩ mũtheru noguo nĩguo kau nĩho gĩkeno kĩao kĩrĩrĩ, there is no problem. Reke tũmatigĩre hau. Na ti ũmwe akorwo mũtheru. Kũrĩa kũraingĩra ũkorwo gwĩ gũtheru na kũrĩa kũraingĩra na ũkorwo gwĩ gũtheru. Point yakwa nĩ ndarĩkia. Tũgoka atĩrĩrĩ andũ makanjũria. Ndikwenda maũndũ ta mau niĩ. Andũ makanjĩra atĩrĩrĩ Karo watwĩra tũtikahũthĩre mata tũkũhũthĩra kĩ tũgwĩka atĩa. Kwĩna angĩ nao makoragwo na tũmaĩ. Kwĩna andũ mekĩrĩra maĩ. Hau ka side bed nĩ rĩu akĩmakire ayo rĩngĩ na mata nĩ momire. Nĩ kũmire. Agĩkĩra tũmaĩ. Nĩ utathigitha haha. Ndekĩra tũmaĩ. Na nĩ tũrakĩnyita. Tũtiranyita. Tukaĩ tũngĩnyita tũmaĩ. Tũmaĩ rĩu rĩ tũgũgũteithia o hau ndauga handa gĩkemwe nini tu ũcoke ũremwo. Angĩ nao makanjĩra atĩrĩrĩ tũhũthagĩra maguta ma solid. Maya nĩ maguta ma solid. Niwe ngũgwĩkĩrĩra kana niwe ũkũ. Weka ũguo nĩ anake meragwo mahũthĩre maranyonga manki. So maguta ma solid nĩ mega no matirĩ megũgũtwarithia makinya matano mbere ya harĩa mata mangĩ gũtwarire. So ũgũthiĩ ũguo wĩhake ũkinye ũguo friction nĩ gũkinya handũ igĩ. Maguta solid kĩndũ kĩu solid ũgũkinya handũ mũigue mũtirĩ na nĩkĩ ũreciria ũgũtinda ũkĩrora. Rĩu nĩ ndeci ũngĩkĩra makũrĩa. Maria ma salad. Okay. Now that's also an option. Kwa andũ mekagĩra macio, but be careful macio makũrĩa nĩ marĩkũ. So maguta solid nĩ mega, no megũkũhe makinya matano makĩria ma mata matigũgũkinyia harĩa ho.
Nwanyita. So no huthire maguta solid, but eventually no mukugia na friction na mufatare ningi ume ahake ringi. That is option 2. Ni ndera ino ni ndera yakwa ndirarutithia wira ucio. There is another option, jelly. Gel. Neo milk jelly. Asa kwena carbon different. Carbon iria yoikaine muno ni K-gel. Okay. So gel ni kugatiriri matiri liquid na matiri solid, it is a gel. Maya ni ino ni sex lubricant gel. Ni sex lubricant? Ino ni sex lubricant. Okay. Sex lubricant ino ungiuka R&B no umione ungikorwo wititie ihana na niranuga wega. Twekirite kindu kiranuga wega, but it is natural, itari na makiria. So jelly kwina andu mathia kugura gel, which is okay. Ino ni njega makiria ma solid niki tondu ina liquid, nona notigana. Ino ina liquid. Ino ina mutigute ni muguterera, hena mutendero. Ni muguterera ihinda. Na sume twaragwo ni utendero. So alright, tusonge kusonga. Ni muguterera ihinda iraihu. But the very best is now in liquid form. Riu niwe ndirenda na wewe hake uguo. Maya ni kiiga ndikahuthire. Ndenda twambiririe horo haha uri tondu riu ri. Kanyamũ gaka karutaga wĩra ũcio na tondu nĩoka ndanoka gekaihũru. Na ndwakĩona harĩa gakinyĩte. Ngwĩciria mwakĩona ndungata ĩtũire wĩra. Gũitĩka maitĩka. Ndurani maitĩkĩire hau karatathi. Gatigite kĩhora kage. Kaga gũitĩka. Oro kĩgako. Hey, ndũngĩthomithia mũndũ ũtekũhota gwĩka ni. Nĩma? Hey, rĩu ũmũthĩ nĩguo ndakũhĩtũkia. Reka katika mbere. Ndona maraumire nduka-inĩ, maraitĩka. Tarora karatathi kau nĩ kahehu. That is good. Congratulations. Congratulations. Karatathi kau nĩ kahehu. Anga ni mamenu no maraitĩka mwĩrore ni gũitĩka maitĩkĩte rĩu rĩ gaka nako rĩu maya namo ni liquid ni tũtiuga haha ni ũratendera but ĩno ĩgũgũteithia gũtendera ihinda iraihu angĩkorwo thabarĩ ni mũrathiĩ nene ndenda ũtenderie and then twarĩkanĩra ni nyama cihanaine ndũngĩ kĩndũ gĩtenderu hiũ. Yes, rĩu yo ni ũgũtendera kũraihu Ekidira hiuha. Iya kuiguire tha. Ito ni uragifira na hinya. But the thing is, liquid is better ikafuatwo ni gel ikathie na solid. Akorwo ni mutiri no mata tutige. Aka ni kega. Ni kega. Na gatiranoga, yes, that's it. Riu kogwe ni tarere hindi amahuraga nyororo kari. Kihi kiria giita mai maingi nikyo mwagiraga mai mangi mukongerera nigetha unyororoke. So nginya muthuri ndekuruta wira muingi muno wa gutinda ona ko ni kana nduga wega. Ni kanugaga wega. Maguta macio ri mathondeketwo ndu maingira na thiini heni njuragio ni atumia kana ni athuri makuria ndekira ndehaka njoke nyingire na ku thiini ri matiguthukia mutumia asa uria tumathondekete matingithukia mutumia na ni matikumuhe infection kana ki koguo matiri na thina. Incidentally mayona ni massage oil ona kwihaka ona ku massage moko na maguru tare ngo massage guoko ona ngiuga ni kukumoya haya uguo bohoria kamera na kari uthi hadidi. So maya ni massage oil no yani no massage ginya koguo na kiiga no wike atia kimasajo kutikunyoga manki ngikira atika hari atia thia boyo uguo asa ti we moe umoyo inawe ti haria mumoya ni so matire na ham matire kari abakuite hoya kiga here kwi masaji atorora masaji iga tata muri araugire tu masajaga Yo masaja ni masaja ni sawa. So matire na effect matire na kuthuru so matatigana namo na nigetha tuige nginya utheru makiria ri ni kuri kombucha ino ni kombucha ni bacteria ireraga bacteria iria njega no igwe niraga bataka kiria yenda ukunde kanini utherie bacteria ciaku iria cina giko na bacteria iria njega
na bacteria nigetha utige ukoragwo na bacteria iria njega ungimenyera kunyuaga gaka wi muthuri kana wi mutumia inyueri mukanyua mutiriko na bacteria njuru niki urakarora tari kindu kiuru wale mane tuku kwanza ubudisho ko ndigura moya moko ri ungijita mwiri no undigarie hani kogo ndujihokete mana ni tuturanitie matiko maingi mundu arwaga uria areka public ri ugeciria uria arengika atangionwo atekuro ni mundu ndume ngeigira it's very sweet ni kindu fermented gikuhe bacteria njega umenyerage kunyua gaka na nginya kana gakaheo kanini ndugakorwo na mathina ma nda kugiika ma H pylori anga ni uremirwo ni guthikioro ni kuharo ni uraharwo kana wina constipation maundu ta macio so this is a good heaga environment good bacteria na koraga the bad bacteria so the do ugika kumenyera kunyua probiotics kuthondeka bacteria icio nigetha ona kuria wathiri ndugakorage bacteria tondu tumia ingi nao maremagwo no uremwo ni ku have sex tondu ni turana infections citarathira riu ino ni teithagiriria kunyihanyihia infections kiuria njuragio ni atiriri happy vagina ni wona muthi ndino kana happy vi haha kiurathikiriria urigwo tari kamuratina tika muratina andu aitu happy vagina ndihuthagirwo eta sex lubricant atumia ni majuragio wona ni kirona diriseti ino happy vagina ni ya kurigiriria environment iyo ikorwo na bacteria iria njuru so ti sex lubricant we need to change that sex lubricant nino icio wathire ino ni massage oil ni tukumita massage oil no ni kuri kwima ithu twi massage oil mithemba iri iria thondekaga andu mena arthritis kana mena maruo ma mwiri na massage oil ino iri ungihuthira ita sex lubricant yes na ni kuri gel but ino yitagio on order tondu ni tuthondekaga fresh for special couples who want yes nanga no igwo kwi massage guko ku no iganira riu no igwo tanda kuhe content iri ungifatara that information is so good because nigetha riri andu atumia matige kuhatwo yes na to mutumia ona muthuri ni kugia kiro ruhani kiuria kia mwisho wi muthuri warikia komana mutumia waku ri thutha wa kumwaga ri kana guitari ubati kuikara thini kana kumanja wangu ciage kujuka ndi uhoro wa gatauru serious we have had such utaru no ithe twekura na nguo guku tumia mna thuri mutige kwihura na nguo kana wikare ro ku thini urikie rugendo aingi matihotaga guikara ku thini tondu kiiga ni kia githia gicirinkite nikio kirutaga but if you can mutumia akenagio ni we guikara hau thini if possible gira atumia ingi mendaga makanyita mundu ucio aga connect ndio niguo mutumia ara connect na mundu wake but most of men ari kioguo ni kuruga eherete ko ona ataririsite no ambe akire ku yes akire hau mutumia ni aiguaga ahetwo appreciation aikare kuguo riu mikiha akarekarere mikiha ya mutumia eigwe mikiha yake no hindi uikarite uguo mikiha yake either thakame ni kuhura mikiha we thikariririe nake thingo cia mutumia cio cikarite o ni hindi mikiha riu mukire muthikiririe mikiha yeri riu ikihutania kigeithania tutu kimukigeithania utimekiheno yani kigeithania na ku appreciate na tondu rindu mwaruta wira muhegai riu mikiheno ya thingo cia mutumia ikarite wereko na ya muthuri reko riu mukire muthikaniririe and that's how you bond and you connect hallelujah and you are putting me into temptation andu gatutwara mageri-ine no torokagia uruine thank God Kahari is here hey tuhinge cwino aroga maneke ni gwikira ni aria marakwirire aroga
no nĩ tuo wanjũria kĩũria no guo ndagucokerera githiti uguo ndindwe twika temptation tondu ni uramenya niki ndiroiga. Yes, you know. Mwiroreri ni aramenya niki ndiroiga. Tutige ihenya. Tutige mahenya. Horera, relax. Sure tugeka riri. Ohoro wa how to improve your sexual life. How to improve your sexual life. Okay. You know, the outward things that you can do. The haha. Okay? The outward things. Maundu matari utanamba kuingira thiini kwi maundu mangi ungika. Okay. Sawa. Indo ici mundu angiciona ko by the way tondu kwina andu mangicienda. By the way massage yo ndirakiigua na ningitendera guku. No na kununga wega, but it also prevents you from, you know, all these problems. So mwiroreri tuga tutige kuhuthira mata, tuga tutige ihenya, tuga ndofori yaku akorwo kwenda ndofori ni sawa thie kahora, no akorwo urenda borehole, urenda mai ma borehole, mai matakuhwa na ihenya, thie kahora na wenjere nigetha matuthuke. Indo ici ciothe ungicibatara mbegu cia mithemba yothe. We have mixed trail. Twina mbegu icio, kwina dark chocolate, kwina massage oil, kwina kombucha na indo ingĩ nyingĩ iria si natural, iria Ngai atuhete ũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũngĩcithondeka kana imwe ũrĩa tũngĩciumithia kana ũrĩa tũngĩcithondeka nigetha cigũteithie citarĩ na chemicals nyingĩ cigũtinda cigĩkũrĩania kana citarĩ gũkũrehera madhara. No ũthiĩ wĩteithie house Thika tauni uthie wĩteithie house kana building ire koragwo na consolidated bank. Wona wakinya uingire murango-ini ndugathie na stairs, ndukambate na stairs, ufuate maguru me hau thi mandikitwo R&B. Umire murango uthie nja wa murango ucio ni ugukora lift haria mbere, wambate second floor, no wambate na stairs kana wambate na lift. Uthie second floor ni ugukora room 201 kana 204. Angikorwo ndungihota guka Thika ri, no hure thimu na ni ukweretherwo branch iria ihakuhi nawe, tondu twikuo twi Ruiru, twi Naikuru, twi Nanyuki, twi Murang'a, twi Rongai, twi Kiserian, twi kundu kuingi, twi tauni nyingi. Ungienda kumenya kuria tauni branch iria ihakuhi nawe, no hure thimu 0711 621563 kana 0750621563. Ona kana uthie rurenda-ini rwitu www.rnb.co.ke. Ningi haha thi wa comment ya mbere ria ikagirwo hau ngugi ni na ni thengio ni tondu uguo wikaga ni akuheaga information ino yothe nigetha ungikorwo kenda gutu contact no tu contact na maundu macio. Ni njokete gucererwo ni couples, by the way, ni marabook appointment magoka me muthuri na mutumia na tukagĩa na conversation ino me a personal case, a very personal case. Tondu haha tutingihota kuga maundu maria personal, no ko thini wa couple, thini wa marriage kana partnership yanyu ni hena maundu murabatara kwaria na no mwende kuni engage. You can book an appointment, no muhurire Susan thimu, ni tugukwandikira namba ya Susan haha thi book appointment, uke twaragie tuiguane kana book ya thimu. No nyendete muno ya one on one, no angikorwo wikuraihu no twike ginya ya thimu. So ti couples maria ikato tiaragia tu horo wa sex kuria, no uke ukorwo wina ciuria, kwina andu mokaga ni undu wa mathina ma mwiri, ni undu wa nigetha tu tumenye how we can use natural resources to prevent and to manage diseases. Riu ri no twarikia riu ri kende barikari horo wa kugia na nyumba ciao no mumunye gaka mumunya kaguo nigetha tukirikia ukorwo wi wet. Riu ndenda kumenyithia ngwire ati Promito Sacco ni marakwire ihinda ni ikinyu ria kuria kwigira gwaku mucii, tondu riria wagera gwaku mucii maica maku ni matuika magukorwo makiagira. Promito Sacco marakwira ati ukorwo wina kieya, wakorwo wina kieya ri uthie kurio, wathie kurio ri umere ati ndenda nyumba ya bedroom 2, bedroom 3, bedroom 4, mugeka mathabu nao meka mathabu nao mugatuika ati for example nyumba ya 2 bedroom rima tuge 2.5 ukirwa ati karo nike tugwakire nyumba ino ya 2.5 thiini wa kieya giaku no ro mwisho wa mweri uri haga 15,000 icio uri haga nyumba kana 20 kahinda ringi ka miaka 2 kana 3 kuringana haria mbeca ciaku cigeka atia. Riu magwakira ri maragwakira thutha wa mieri 6 mieri 6 yathira ri magaguthamia ku ugathie gwaku. Riu nigetha mbeca icio urarihaga rent nicio uri huthagira ukamariha mieri 6 ni ngumariha iriku ino ya mbere magiaka kana 30% ira dekiri ni wera ni akirio ikai urajuria ciuri hara ati abudu yango muthi digani ndigate magwakira ri thiru ndwagicoka riu kambia kuriha rent riu ugacoka riu mugakirihani mwakiriha nya hende nyumba which is a better option tondu better option
Ngireha ukiriha rent rate ti gwaku. Na by the way, no riu gukurariha gwe gwaku. So ni rent to own. Na ndubati kumaga tondu riri mundu wakwa. Kiithe ti giaku. By the way. Mbeca marahuthira ciao. Ciao. Kugo megwaka kiini giaku na matigikeo nyumba ati na kia matware. Na megwakira uria ukwenda. Na megwakira uria ukwenda na magwakire thiini wa kia giaku. Kwina andu angi makoro nja ya buri tumagira mama guka we thibu nake guka we ndo aigite kamori kangi handu tumagirwo bia aragura. Riu ri uraria promito wiku nja ya buri promito mari gwakire nyumba kiini giaku ni magakwa updateaga turakinye ha hoguo na tondu namba cio ni rahituka skini ni itu ri ndumorie ciuri icio ndumori kana magwakire cia ukomborithia ndumorie ciuri morangi interrogate them no ma visit ni getho horo cio tukio gukorwo gikinyanira. Thank you so much for your time and also for a very informative educative interesting show. Wow, that is fantastic. Na olikane no wagwe to horo wa nguru endo watulikadia hoguo no menya twiburikirio quality horo wa mbuku tugagucokeria ngatho cia banya muno ni tondu no twandite amwira ithie thiini wa tabarira itu ni tukenaga muno. Follow us on social media gwa Karaja MC, Karo your health coach, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, Facebook, koguo tuko tugitungana no horo cio ni gukorwo wi mwega. God bless you. See you next time. Kahari hau thutha nake akundega kobucha na gaka ndukanengere kahari ndagecire kubacanji kundu kungi. God bless you. Bye.